Inooro TV. Maria tukuhariria Inooro Hwaine. There is currently a conversation that is going on between our three countries so that we can find a way of having a uniform license for all our fishermen. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Why should Kenyan fishermen be harassed when they just cross the border? President Ruto kuhurira ndefe thirikari ya urumwe ruguru rwa bururi. Ekwirwo cira-inĩ wa ũnyitani mĩgwate wa Koimbũri kũrekererio na bodi kana mbeca baribari. Andũ mũgwanja arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka makomishona na chairman IEBC gũthũrimwo rũciũ nĩ mbunge. Na nĩ tũratambũra itemi rĩa Njorua Ngũgĩ wa Thiong'o wandĩki-inĩ wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Negatho muno makiria mwirori wa Inooro TV tariki ni 30 wega Juma ya muthia ya mweri uyu wa gatano ngehoka ni watindia thayo na urari na kiumia kiega na ithio nituoka nigethe tukumenyithie maria mothe matinda makihanika muthenya wa omothe thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya kuria andiki itwa mohoro matuhandeirie riboti citiganite ni ngitwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui niwe mwathiriri na njira ya ciiko ndakunyita ogeni ororege. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte atĩ thirikari yake no wĩra ĩrarutĩra mũingĩ rĩrĩ na watongoria mũng'ethanĩro marahũra ũteti na kwanjia ndama cia mwaka wa 2027 akĩaria thikũ yake ĩrĩ icera-inĩ rĩake kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. President augĩte atĩ atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ na cioneki o ciothe cia kũguna mũingĩ. Gĩtonga wa Mbũi no aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kazi mimi nafanya na baba, tuendelee ama tuendelee? Thiko yake erekerumaniririo icera-inĩ rĩake rĩa thikũ 4 gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Kazi bila break. President William Ruto athiĩte na mbere na gũtuĩkania matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Homa Bay, akĩoya kanya gaka nĩguo gũtetera na kũgathĩrĩria ũiguano wake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mwene-inĩ wa atongoria arĩa megiritanagia na Odinga maugĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũmagunĩte na njĩra nene makĩria hoka nĩ tabarĩra cia ũkũria oro hamwe na gũkorwo marĩ ũrugarĩ-inĩ wa thirikari mũgarũ na mĩaka ya na hau thutha rĩrĩa mathũgũnagwo nĩ heho ya mũng'ethanĩro. Tulikuwa spectators kwa maendeleo, tunaangalia kwa mbali, kwa view sasa, kwa runinga, kwa mtandao na tunasikia kwa redio. Saa hii tunasema, tunakamilisha na tunatenda. We are not conmen. This our baba is not a conman. We are not liars. President nĩagĩire kĩene atongoria mũng'ethanĩro akiuga matongoretio nĩ mwĩyendo na ng'aragu ya ũtongoria na matirĩ na kĩonekio gĩothe gĩa gũkinyũkithia bũrũri na mbere. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya. Na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira.
ndio tunawaambia ni kazi bila break. Igoro waguo president augite thirikari yake no wira tu. Aikari a kaunti no makigunika na kiganda na thoko ya thamaki, waki wa barabara oro hamwe na nyumba cia thogora wa thi. Kazi bila break. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa boy. Haya, tukitigana na icio, nake minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen augite ati watho riu ni ukurumirerwo kuri ari othe mambereirie mutugo wa kwenyita migwate na gucoka gukuithia thirikari murigo. Murkomen yaritio ari mwena wa Naivasha kiorotereria ciiko cia unyitani wa migwate kwa mubunge George Koimburi akiurira kunyitwo ningi ni borithi na kuria athingireirie niwe wenyitite migwate. This is not a laughing matter. This is a serious global issue. We have also now seen cases of this matter has now escalated to a level where in the situation we have been handling this week, where a member of parliament is abducting himself. And this is serious because a member of parliament is a person who occupies a very high office. And this comes after we lost another member of parliament who was unfortunately shot, and the case is in court. So you must help us. You must help us by having a proper legal framework that will enable us to punish such cases and punish them properly. Na tukithie na mbere tucokererio tetina ni ati andu mugwanja na aria mamuritwo ni President William Ruto gutuika ma commissioner atandatu wa commission ya ithurano na mihaka IEBC hamwe na muikariri giti wayo riu magathurimo muthenya wa Jumamothi ni bunge. Uhoro uyu hithuritio ni mutongoria wa regi thiini wa bunge ya bururi Kimani Ichung'wa na uria worotete igoti ni kuingirira wira wa bunge kuona mihang'o eno igatabanio thiku igiri tu thutha igoti gwitikiria bunge guthurima mugwanja acio. Harun Njoroge na mwandiki witu. Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa ciumia ithatu kuma rĩrĩa mamurirwo ni president gutuĩka muikarĩri giti wa commission ya IEBC na makomishona mugwanja commission ĩyo, Erastus Ethekon, Anjeri Derito, Hassan Nur Hassan, Moses Alutalala Muhwana, Professor Francis Odhiambo, Mary Karen Sorobit na Fahima Arafat Abdallah, rĩu gĩathĩ kĩao gĩa gũthũrimwo nĩ bunge nĩ rũciũ Jumamothi. Tunamalizia hiyo kazi kesho. Next week, committee yenye inawapiga msasa ilete report bunge. Na kuona uthurimi uyu uroka thiku igiri thutha wa mucirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi cira-ini uria uratetia mutaratara wa kwamurwo kwa amwe a mugwanja acio gwitikiria bunge ithurime mugwanja aya no ndikabe gucabithia maritwa mao kana kumehitithia. Akiaria ri mwena wa Malava kaunti-ini ya Kakamega hindi ya gucangira ikundi cia muingi kuria manyitanĩire na muteithĩrĩria wa President Faruk Kibet, mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa arera magoti matige kuingĩrĩra wĩra wa bunge. Hakuna mtu hata mahakama inaweza kusitisha bunge kufanya kazi yake. Kazi ya kupiga msasa watu ambao wameteuliwa kwa kazi za serikali ambazo zimewekwa kwa katiba kama commissioner za IEBC ni kazi ya bunge. Ichung'wa, Faruk na atongoria angĩ no moete kanya kau kunyũrũria mwahu wa mũng'ethanĩro na makiria mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Akikula lunch anaongea shares, akikula dinner anasema watu hawafai kupata bonus, akilala anaongea maneno ya uchochezi, akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Nake spika wa bunge Moses Wetangula akiaria ari kaunti-ini ya Bungoma ni anyũrũrĩtie atongoria manatĩka gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma mabũrũri ma Tanzania na Uganda. Our retired chief justices and other distinguished Kenyans, please don't be the ones to foment frosty relations between Kenya and its neighbors. Oho Wetangula ni anyũrũrĩtie arĩa mararegana na kũneanwo kwa iganda cia igwa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩ aigithia kĩũmbe. Mtu halimi miwa, mtu hata halimi chochote. Mtu kama Eugene Wamalwa sijawahi kusikia hata amelima njugu. Hakuna. Lakini hako hapa anapiga kelele kweli kweli. Watu wasiliboreshe Nzoia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Hai, nĩ ngatho Harun we mwĩroreri ndiũĩ ũrĩmaga kĩ. Ona gũtuĩka rĩu nĩ akũrĩkanĩte na maũndũ maingĩ, Profesa Ngugi Thiong'o egũtũũra aririkanĩtwo ta njamba na mũrũĩrĩri wa thiomi cia kĩndũire na ũmwe wa anyiti itemi rĩnene harĩ kwarahũra na gũteithia thiomi cia andũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mwaka-inĩ wa 2020, Ngugi nĩ amakirie andũ thĩ yothe hingo ĩrĩa arutire ndũmĩrĩri yake ya kwamũkĩra kĩheo na rũthiomi rwa Gĩgĩkũyũ, ũndũ ũrĩa warĩ kĩonereria atĩ thiomi cia kĩndũire ti cia kwario na mĩheho na icagi-inĩ gwika, ende cirĩ na ikoro ta thiomi ingĩ cia kĩmabũrũri. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratũthathaũrĩra makĩria ciĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o na rwendo rwake rwa rũthiomi rwa Gĩgĩkũyũ. Mwaka wari wa 1947 hwaini umwe riria kamwana kainukĩire nyina kuma kũrĩithia no ndeto iria nyina akerire gũtirĩ woi ciarĩ cicenjie rũgano rwa bũrũri, rũgano rwa gĩtarũ kĩa Afrika na thĩ yothe harĩ wandĩki wa mabuku. Kamwana gaka nĩ Ngugi wa Thiong'o na nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyina akoririe kana hihi nĩgekwenda gũthiĩ thukuru. Nyina atekũmenya atĩ nyota wa gĩthomo watherũkaga ta gĩthima ngoro-inĩ ya Ngugi na nĩ eriragĩria mũno gwĩtanio na arĩa athomu na mũno kwĩhumba kĩnyatha gĩa gaki agĩthiĩ thukuru. Na kuma o hĩndĩ ĩrĩa akinyithirie magũrũ make thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandũra Limuru, ũcamba wake nĩ wambĩrĩirie kwĩyonania na taranda yake ya wandĩki wa mabuku ĩkĩyumĩria na ĩkĩrĩmĩrwo, na nĩyo ĩtũmĩte Ngugi wa Thiong'o akũrĩkane ta ũmwe wa andĩki a mabuku njorua thĩinĩ wa thĩ. Nĩwe mwandĩki wa mbere kuma mwena witũ wa Kenya, Uganda, Tanzania gũcabithio nĩ African Writers Series. Na hĩndĩ ĩyo mandĩkaga rĩu na Chinua Achebe. Thengia wa gũkorwo athomete nginya gĩkĩro gĩa profesa na nginya agathomera university cirĩ igweta thĩinĩ na nja wa bũrũri, wandĩki wa Ngugi wa Thiong'o nĩ wĩkũranĩire nĩ kũhũthĩra rũthiomi rwake rwa kĩndũire, rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Mabuku mamwe make magakorwo mambĩte kwandĩkwo na Gĩkũyũ, magacoka gũtaũrwo na Gĩthũngũ, ũndũ ũrĩa nĩ wa kũheithia gĩtĩo thiomi cia kĩndũire na ũguo gũtũma Ngugi atambũrĩkane ta mũteteri woma wa thiomi cia kĩndũire. Akauga rũthiomi rwa kĩndũire ona rũngĩkorwo rwaragio nĩ andũ atano, rũthiomi rũu nĩ rwa bata. Na kuona Ngugi nĩ atambũrĩte rũthiomi rwa Gĩkũyũ ta njĩra ya kwaranĩria na oho ya kũiga ũndũire, wandĩki-inĩ wake ũiyũragwo nĩ thimo, ndaĩ, marebeta ona maũndũ mangĩ ma gũkũria rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Haya, tũrĩo cia Ngugi wa Thiong'o rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwandĩki wĩ gatũ Profesa Ngugi wa Thiong'o. Ateti na anyiti itemi rĩu nĩ meyumĩrĩtie gũtarĩria ũrĩa anyitire itemi harĩ kũrũĩrĩra wathani wa ciama nyingĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie we kũũra gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri nĩgetha ndagaikio ngono. Nĩ ũmwe wao nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa, oro ũndũ ũmwe na mũthiriti wake wa hakuhĩ hingo ĩyo. Miaka mĩnini thutha wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi, President wa mbere Jomo Kenyatta hamwe na thiriti yake a hakuhĩ nĩ mambĩrĩirie kũgathĩka wathani wa kĩama kĩmwe na nĩguo kũnina hinya aregani arĩa marutaga thirikari mahĩtia. Ũndũ ũyũ nĩ warehire ũrugarĩ gatagatĩ ka mĩaka-inĩ ya 60 na 70 na kũrĩa gwacũngĩrĩirie kũũragwo kwa Pioga Mapinto mwaka wa 1965, Tom Mboya nake akĩũragwo mwaka wa 1969 nake JM Kariuki mwaka wa 1975, kĩonereria kĩa wathani ũrĩa warĩ ho ndwendaga mũndũ ũrathiĩ mũgarũ na ũrĩa marenda. Ndamumenyire wega 1975 thutha wa kũũragwo kwa JM Kariuki. Na rĩu nĩ tũracelebrate mwaka ũyũ mĩaka 50 kuma rĩrĩa JM oragirwo mweri 2 mweri wa gatatũ 1975. Nĩ gĩconoko atĩ mwathani aramuoire, tũtarĩ ithuĩ andũ a Kenya tũramũba mbanji ona ĩmwe. Andũ a Kenya tũrĩ andũ bani kwanja atongoria, ũigua mũndũ nĩ akua andũ othe makambĩrĩria kũmũgana, ona arĩa makoretwo mariganĩrwo nĩwe. Tũkuga aburũke wega na amenye atiga makinya matangĩbutĩka.
Ndeto ĩno yacũngĩrĩirie mbunge mwaka-inĩ wa 1982 mweri wa gatandatũ hingo ya wathani wa President Daniel Arap Moi kũhĩtũkia watho wa ciama nyingĩ na ũrĩa wĩkaine ta de facto nginyagia wa kĩama kĩmwe kĩa de jure wa kĩama gĩa KANU. Nĩokire 1982 mweri wa gatano kĩrĩa gĩatũmire oke London rĩ okĩte ku launch book yake imenyeke nĩ andũ yetagwo Shaitani Mũtharaba-inĩ. Na rĩu kari ni ndacemania nake airport na tũgĩcoka tũgĩkarania nake na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Moi nake ayuhĩte mũno mwena ũyũ ngũgera njũria atĩrĩrĩ wanyu nĩ kuona ta ngũcoka Kenya nyitũ na ndatũire ithamĩrio rĩa Kenyatta tondũ ndarĩ ithamĩrio rĩa Kenyatta. Haya, riboti icio cierĩ nĩ tũgũciamũkĩra wega na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 koguo ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha wamũkĩre cama wa ũtũũro wa Ngugi wa Thiong'o. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a mũng'ethanĩro rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũhenia a Kenya atĩ nĩ magakinyanĩria marĩa mamerĩire makiuga atĩ o nĩ meharĩirie kũmba thirikari nũmu. Matongoretio na mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya nĩ mehĩtĩte gũkainũkia President Ruto thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte na marĩtio thutha wa gũtũngana na mũingĩ mwena wa Matu kaunti-inĩ ya Machakos. Wenu Stephen Kalonzo Musyoka na tumekubaliana ya kwamba tutatembea pamoja tuunde serikali 2027. Na mimi nimekuja kuomba nyinyi, huyu kiongozi wenu mumpatie ruhusa, mtupatie yeye, tutembee Kenya, tutafute serikali pamoja. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba Kenya mpya imezaliwa na kwamba hii sio Kenya itakubali mfisadi, muongo. Kenya hii si ile itakubali unyanyasaji, uuaji. Kwa nini watoto waliuawa 2024 badala ya kuwaunga mkono tunawaachilia mbali? Nataka nijibiwe swali na Raila Odinga. Wangapi wanasema ajibu hilo swali? Ajibu asijibu? Ajibu asijibu? Kenya hii itapata uhuru wakati William Ruto ataondoka. Kenya itakuwa sawa wakati William Ruto ataondoka. Kwa hivyo akikuja hapa tutakuwa tunamwimbia yote yawezekana. Yote yawezekana. Haya, ndiye wanu waku wege maine na riboti ici ciothe tũrakũrehera ciĩgiĩ ndarama cia ũteti. Arĩmi a ngũkũ rĩu nĩ macakaĩte nĩ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ o kuma thogora wa igũrũ wa irio cia ngũkũ ona gwata mĩrimũ ya ngũkũ. Makĩaria thĩinĩ wa kĩgomano na kĩrĩa kĩrehete hamwe arĩmi kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, arĩmi maugĩte atĩ kwaga mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtheru thĩinĩ wa ciugũ cia ngũkũ nĩ thĩna ũmwe ũracũngĩrĩria o gũkorwo magĩtara hathara ta ũrĩa Njenga wa Mboi aratũtarĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma arĩmi 500 a ngũkũ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩarĩrĩria njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa ngũkũ ũrĩa ũkoretwo kũrĩirwo maitho nĩ moritũ kĩondorita. Ũmwe wamo arĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngũkũ. Mũrimũ ndwendaga gũkorana na ndawa, koguo rĩrĩa wĩna ndawa thĩinĩ wa mũgũnda waku mĩrimũ ndĩingĩraga. Na oho nĩtũmathomirie ũhoro wa vaccination tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩno rĩrĩa ingĩra mĩgũnda ĩkoragwo ĩ thĩna, koguo ona vaccination no ya bata nĩgetha mũrĩmi akĩeherera hathara ya mĩrimũ. Maĩ mau ma kĩrĩa rĩ ma ndawa rĩ nĩ ũkoraga atĩ rĩngĩ mũndũ nĩ aumire na kũu agoka akaingĩra kĩaga direct. Rĩu ndũĩ mũndũ ũyũ aumire na kũ nĩgetha oke aingĩre kĩaga, koguo magũrũ make rĩ ndũĩ makuire kĩ, rĩngĩ nĩ mathire makanyanga mai magui, rĩngĩ nĩ mathire rĩngĩ auma nginya kiugũ kĩa mũndũ ũngĩ. Wagi wa kuhuhĩrĩria kana gũita ndawa cia kũgirĩrĩria mĩrimũ nĩ ũmwe wa marĩa maugĩte makoretwo magĩcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca gatagatĩ kao. Twathoma maũndũ megiĩ kũiga kĩaga gĩaku, ũhoro ũrĩa ũngĩhota kũiga kĩaga gĩaku nĩ ũbatiĩ gũkũhe kĩaga gĩaku ventilation na nĩgetha ngũkũ ciaku ikorwo na rĩera rĩega ũndũ itegũtanga mĩrimũ kuma kũndũ na kũndũ rĩera-inĩ.
Utatumia disinfectant kama BSLG, kitu ambacho kitafanyika, huyo mkulima amebeba virus, amekanyanga bacteria on the way, so anaingia nazo katika ile structure za kuku. Akishaingia pale, anabeba ile disease, inaingia kwa zile kuku. Kuhuthagira dawa cia antibiotic harĩ njui muthenya wa mbere nĩ igiragia ngũkũ gũkũria uhoti wa kurwa na mirimu thiini wayo. Koguo ngũkũ rĩyo kũhũthĩra antibiotic kuma muthenya wa mbere. Chemicals nyingĩ kũhe ngũkũ, madawa nyingĩ itiagĩrĩire, nĩ cibatie gũkorwo ikĩheo dawa minimum, na nigetha matumbĩ ma ngũkũ icio rĩ magakorwo me sawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Thengio Jenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere ya gũikĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane njĩra citũ ciothe nĩ hingũrĩre, ũnyandĩkĩre ũnjĩre kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa, kĩũteti, kĩwe mwenyewe. Ketwambe tũikĩrie hanini, tũracokereria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu? Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith, spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Na turafatara Royco Cubes igere, todo Royco Cubes ciena iron. Kogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Wegwatĩra broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja taũni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Ndirenda gucina cumin seeds haha na iticinagwo muno tondu twacicina muno ri ni ikururia pilau itu tugucoka tucikracire haha. Gitumi gia tucinerwo cumin seeds ici ri nigetha cirute kaharufu karia getagwo kamunungo karia ka pilau tondu nie pilau yakwa ndirugaga na pilau masala.
Anigatho ni ndo gwitikira gucagura ceceni ya Inoro TV tuthie na mbere na gukundia uria muthenya wa umuthi wa gitinda ari ceceni iria ikurehagira ndeto oria cikihana. Andu eri riu ni makuite na une thutha wa kuguthwo ni rori magikira barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru haria itura-ini ria Gitaru Kikuyu. Kuratuika ati kuri na wongerereku wa andu aria marakuira na kugurarira thiini wa barabara ino, aikari magikuruhania kwaga kwararamio wa barabara ya kuma haria Westlands guthie nginya Kamandura thiini wa ni undu wa kuongerera mitino ino. Charles Gikunga wa Kariuki na riboti ino makiria. Kuringana na komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege, kwaga kurikio gwa tabarira ya kwaramio barabara nene ya kuma Kirungi guthie Kamandura Limuru nikuo gucongereire mitino mingi kuhuanika kuria athii a maguru maraguthwo na gukuruhana mitino-ini ya barabara na mutino wa aramithi ukiongerera ithabu ria makwiriire barabara-ini ino. Road markings, rubble strips, barriers where they are required, and therefore the drivers and the pedestrians who are intending to cross over this road, they should do so with precaution. More also, they should take the privilege. We have put our traffic officers there who are trying to direct and who are trying to guide on how to cross safely. And the moment our officer gives directive, it is good that they should obey. Kuringana na aria marariho mutino uyu ukihuanika, ari eri anyina umwe marakiraga barabara haria hathondeketwo ni muingi hari hagukira, no maraguthwo ni rori ya mwene kandarathi na marakua hau. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the lady and the child were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. We lost them. Riu ahotheria barabara ino marahoya thirikari kwamba kurikia tabarira ya kwaramia barabara ino. Mwene kandarathi atigire atarikitie ndaraca cia gukirira na maguru na barabara cia rieherero ona kana thitenji cia matatu. Kaya ni undu wa andu kuguthwo barabara ni mekirire bumps hau no itire marori makuonania, koguo nacio kaingi ni iguthaguthaga muno tondu hatire rori rwa kuonania. Mĩĩrĩ ya aya eri twaritwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu gũkũ borithi magĩkorwo marĩ cemba barabara-inĩ ĩno, kuona gũkoretwo na mĩtino ĩrahuanĩka mahinda kwa mahinda ya rori kũgwa ona kana mĩhatĩkano kumana na kwaga kũrĩkio kwa ndaraca cia macemanĩrio ma matũũra manene ta Gĩtarũ, Sambezi, Rironi na Kamandura. Tondũ rĩu ĩno nĩ a major highway. Now, as long as there's an interchange, that means andu mena accessibility ya area yo. Koguo ona andu aria makite manyumba ma gukomborithia guku, andu a mahingurite biashara, mokite makimenya accessibility ya haha. It's very easy. Marikie haha Westlands to Rironi nigetha thina utweherere. Riu macoke manjiririe Rironi to Mau Summit. Tondu ni plan. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tucokererie ndeto ĩgiĩ ũteti tuthie nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ atĩ mwaho wa atongoria Kenya Kwanza maugĩte atĩ mũingĩ wa kĩrĩma ũrĩ moko-inĩ mega thirikari-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto. Makĩaria thĩinĩ wa kĩharo kĩa Wamagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto hingo ya tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi citiganĩte mwena ũcio, rĩu nĩ maugĩte atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere kũria mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, kiuga mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ moko-inĩ mega rungu rwa wathani wa President William Ruto. Ona tũgĩthiĩ gũthura rĩ no nginya tũrĩrora kaba ũyũ witũ tũyaine tũmenyaga kĩrĩa twĩkanagĩra nake. Twĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ tũratwarwo rĩ nĩ njũngũrĩe kana nĩ njũngũmerie? William Samoei Ruto twamũthura gũthiĩ mĩaka 5. Tũngĩĩtia tũre president yũngĩ agũthiĩ miaka 10. Mbea everywhere, lakini nyimbo kubwa Uhuru maliza uende, na mulianza kuimba 2017 2018 akiwa miaka 5, sijui maliza uende zako.
Mkaimba kwa sababu mulikuwa na alternative. Hata mkimwambia Uhuru maliza uende, kulikuwa na mtu mnaona huyu anaweza kuwa kiongozi. Tuangalie hapa. Mimi sione kama nyinyi mnatoka Nyeri. Nyinyi ni wa Nyeri? Na mnasema ati Ruto zake ni ngapi? 2 term. 10 bila break. Na thutha wa thirikari ino gukorwo igikumithio ni kurugama gwa tabarira cia uthii wa nambere, atongoria maugite thirikari ni gutigirira tabarira cia uthii wa nambere ni ciarika gicigo-ini kia Mount Kenya. Gwatarwo mbeca cia thitima ndaigua kwena 1.4 billion anogothi turathi na mbere na gutara goko teto guothe thitima ni cingirite. Nataka huo mradi mwende mudesign ndio tuubadilishe. Na sana akasema watu wa hapa wanapata maji siku 2 kwa wiki ama siku moja. Akaniambia ile mfereji tubadilishe, tutoe ile inchi 8 tuweke 14 inch. Akasema treatment works, tutoe 2 million liters to 10 million liters per day, so that the people of Tetu can get water every day and whenever they need it. Na hapa kwa mlima peke yake, kwa program ambayo tunafanya last mile, 42 billion Kenya shillings. 10 billion iko hapa kwa mlima. Situpigia rais wetu makofi. Hede ya mshamanio wa kuhura njeki ikundi itiganite mwena wa Magana Tetu kaunti ya Nyeri, atongoria thirikari ni maugite mubango uria makoretwo magitwarithia na mbere ni ukoretwo na uguni kuri muingi matura-ini, kuona andu aria mari aikiro cia thi nio mathiete na mbere na kugunika na kigina giki. Tutikaracirio miario. Oho atongoria aya magitatira mubango wa urigitani wa SHA makionekana kunyururia aria makoretwo makiuga mubango uyu nduraruta wira. Mimi ningependa kuwahimiza, kama kuna mtu ako katika mkutano wetu siku ya leo na hujajiandikisha katika bima ya SHA, tafadhali wacha kupoteza wakati. Jiandikishe ili siku moja, wakati, sababu sisi wote ni binadamu, itabidi uende hospitali, utajua kama inafanya kazi ama haifanyi. Hadu-ini Hainoru TV kumaka untea Nyeri, Jeta Theuri wa Bogom. Tukima kuria kaunti-ini ya Nyeri tuthie mwekwe maginya kuria kaunti-ini ya Murang'a, na kuria arimi a makorobia kaunti-ini ya Murang'a riu ni matanyite gukorwo makigunika makiria na urimi wao, na one thutha wa gavana Irungu wa Kang'ata kuhingura kiganda kieru mwena wa Ng'araria kuria Kandara. Toria Victor Kinothi aratariria arimi a makorobia ni mataritwo bata wa gukorwo makiingira thiini wa society ithenya-ini ria kwendagia makorobia ta andu kiumbe. Itura-ini ria Diara wa Ndinde ya Ng'araria gicigo-ini kia ubunge gia Kandara nikuo kiganda giki kia makorobia giakitwo. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata no rio kihingurite augite gigukorwo na uguni munene kuri arimi a makorobia thiini wa Mount Kenya, tondu iganda ciothe iria cikoragwo kuo ni cia andu kiumbe. Giki ni gia kaunti no kaunti ya Murang'a ikuhe arimi o toria factory ya iria twa iria arimi oneno tugie tukwe union ya arimi ya avocado wa Murang'a. Nake mũmbunge wa Guthukio Sabina Wanjiru ni atarĩte arĩmi a makorobia bata wa kũnyitanaga na kũingĩra thothaitĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwendagia makorobia mũndũ arĩ kĩũmbe. Mũno makĩria tũngĩongerera twararamie tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo value addition nĩguo itunda rĩoka ongorwo rĩtikinyĩte rĩa gũthiĩ export no rĩthondekwo maguta, rĩu nĩ kuga mũrĩmi arĩkoragwo na mbeca nyingĩ mũno. Encourage arĩmi arĩa maraingĩra cooperatives itunda rĩao rĩragũrwo na mbeca njega. Kwe kundu ndĩraina gũkũ mathio ndĩrigwo maragũrirwo kilo ciringi 60 no wendia wĩ woika wĩ mũndũ kĩũmbe rendia ciringi 13. Koguo nĩ wega andũ maingĩre thĩinĩ wa cooperatives manyitane nĩguo mateithĩrĩrio nĩ thirikari ya county. Murang'a nĩyo namba ĩmwe bũrũri ũyũ gũproduce avocado, na kũhingũra gwa kĩganda gĩkĩ kũmaanisha bei ya avocado nĩ kwambata, mũrĩmi one mbeca nyingĩ tondũ ni mitambo iguka ikuongerera value nigetha avocado igithii kuu kungi andu magateithika. Arĩmi maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra makĩria, amwe ao magĩtarĩria ũrĩa mahĩtũkagĩra ihinda iritũ ta nginya wizi wa makorobia mrefu. Wizi wa matunda mashambani imekuwa changamoto kubwa sana hivi kwamba wakulima ni kama wamefika mahali wanaona sasa ni kama wataachana hii mambo ya
ukulima wa parachichi. Watu wanaitwa broker walikuwa wanatuharibia bei kabisa ya avocado, kwa sababu wanakuja kwa mkulima, wanamdanganya, wananunua kwa bei ya chini, halafu wakipeleka kwa kiwanda kama hii wananunua kwa bei ya juu. Girifotera Inoro TV kuma ngararia Kandara kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Agio Kinothia. Kiama kia arigitani kia EMPDU riu nikio retete thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ati riu ni ragarara ihoto cia arigitani na njira ya kwaga kumathikiriria. Ndumiriri yao kuri nyumba cia mohoro yukite riri utongoria wa kaunti ya Kiambu manereire ati mihango ni cokereirie thibitari-ini ciothe kia EMPDU makiuga ati matikuguoyohio na gukinyira ihoto cia arigitani othe. Karenga Wabuthia na uhoro uyu. Orere mugomo wa arigitani kaunti-ini ya Kiambu oigirite nduko ya kana mandagitari maugite matikuguoyohio ni mikana iria marutiirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ati mahota kurugamio wira angikorwo matigucokereria kuheana utungata wa urigitani. Our strike is on and our strike will continue. Mwandiki munene wa KMPDU Dr. Davji Atera augite mugomo wao no urathie na mbere agiukirira maafitha anene a kaunti ya Kiambu nikiria augite ni kwaga uigirereki na mikana yao itari kiene ndi kumenyenyia. Many a times counties and governors will come out try to intimidate us, but we want to say that no amount of intimidations, no amount of threats, no amount of tantrums will resolve the problems that we have put on paper. Tera augite arigitani mathiete na mbere na kunyamarika amwe makihingirwo nginya nyumba ciao kumana na gucerithirio kwa mishara ya arigitani. The delays of salaries, the Kiambu County doctors will tell you that they have been receiving notifications from the banks to charging them interest more than anything else. That payment of their salaries, as they told me. Neto gukora tukemukira ripoti cio wega thiini wa mohoro maito ma Inoro tha ithatu oregere nda kwamba guikirio hanini nguthuke kuria marigiti ndona ndumiriri cianyu ne nyinge ndimakinjira kuria matinda na gukeinekereria mweri uyu wa gatano ndacokereria.